Trinity TV ni TV ya kebiashara area ere county ni ya Nyandarua town ni ya Orkarao nituheanaga motungata ta kamweke ga kuhujia kugathereria biashara cia mathukuru na kambuni ngurani ngurani uguthondekera igongona na kurirehe imwe kwa imwe mitambo-ini itu kugathereria biashara yaku kugerera ngenda cia ukinyaniria na mangi maingi tucerere wabici-ini citu iria cirĩ Tumaini Plaza gorofa ya mbere kung'ethanĩra na Orkarao Stadium kana utuhurire thimu kugerera na baito ya thimu niyo kibugo mugwanja igere igere inya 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 ithano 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 ona ninge no ututumire ndumiriri nguhi kugerera page ine itu ya Facebook niyo Trinity TV Kenya Trinity TV mucii wa utheri.